Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, na ndĩrĩ haha na Mheshimiwa Priscilla Nyokabi, karibu sana. Wega mũno. Tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũkĩte nĩrĩo tũgakorwo tũkĩharĩrĩria kana tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, na IEBC ĩtĩtie billion 40 kana 40.9 ya gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ. Nĩ ũrona ta tũgakorwo twĩharĩrĩrie, kana IEBC nĩ ĩgakorwo ĩharĩrĩirie kũigana nĩgetha twĩke gĩthurano kĩega kana ũrĩa kwagĩrĩire? Reke tuge tũrĩ mwaka ũmwe rĩu nginya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ tũkĩrorete, 2022. Na IEBC nĩ yambĩrĩirie wega na gũkĩheana mĩtaratara. Rĩu tũgwĩta ĩno election year, mwaka wa gĩthurano. Ona nĩ twendaga election year ĩyo yandĩkwo watho-inĩ, no nĩ ĩtandĩkĩtwo watho-inĩ. Rĩu tũrĩ pre-election period, meharĩria ma mbere ya gĩthurano. Na IEBC yenyewe, commissioners rĩu aya ageni nĩ hĩndĩ nao maragĩtabaranio nĩ mbunge ĩrĩa twĩtaga vetting, nĩgetha makĩingĩre makĩnyitane na aya angĩ atatũ, magĩtuĩke rĩu commission yothe ĩna andũ mũgwanja o ũrĩa ĩkĩagĩrĩire na watho. Methe mbeca treasury nĩgetha 40 billion, na 40 billion icio ciũkaga nĩ ũndũ wa ithurano ithathatũ mũthenya ũmwe. Gĩthurano gitũ nĩ kĩmwe kĩa iria irĩ goro mũno Africa nĩ ũndũ wa ballot ithathatũ mũthenya ũmwe. No nĩ tuonaga kĩrĩa IEBC harĩ kaũndũ twĩtaga value for money, nĩ mageragerie to nginya 40 billion icio ciothe ithire, tondũ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ marakĩbatara gwĩkwo. Nĩ magerie gĩthurano gitũ gĩtige kũrĩa mbeca nyingĩ mũno, no tondũ nĩ ithurano ithathatũ na nginya counties na constituency ciothe na ward ciothe, na nĩ twaugire polling station ĩmwe ĩkagĩa andũ 700, kana stream ĩmwe ya gũikia kura andũ 700, na nĩ rĩu kwĩna nginya COVID. Koguo nĩ gũkwenda na tũtingĩrauga 40 billion, tũngĩrauga na bilioni cia kĩrĩa cia vaccination, tondũ rĩu tũtikwenda ningĩ tũgathiĩ gĩthurano tũtarĩkĩtie vaccination. Voter register ĩna andũ 19 million arĩa makĩregistete, kwahota gũkorwo na registration ĩngĩ ya voters, no nĩ rĩu aya 19 million tũngĩamba tũheo vaccination ithuothe 19 million mbere ya gĩthurano kĩrĩa. Koguo nĩ icio 40 billion na hamwe na cia gũkĩgũra vaccine, na makĩharĩrie wega, borithi meharĩrie. Igoti nĩ rĩrĩ committee twĩtaga ya elections committee ya igoti, tondũ nakuo nĩ gũkĩrĩ haro nyingĩ na ngucanio nyingĩ. So igoti narĩo nĩ rĩharĩirie, borithi meharĩrie, IEBC meharĩrie, na institution ici ingĩ ciothe igakĩbataranĩka hĩndĩ ya gĩthurano cikĩharĩrie. Nĩ wauga atĩ Kenya nĩ ithuĩ tũkoragwo arĩa tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno Africa gũkorwo tũgĩtabania ithurano citũ. Hihi nĩ ũrona atĩ kwaga kwĩhokana kwa ateti nĩkuo gũtũmaga rĩmwe tũkorwo atĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ, tondũ maratathi marĩa tũrahũthĩra ma ithurano kana ballot papers tuonaga atĩ tũrathiĩ gũcabithia nja wa bũrũri? Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ? No tũkorwo tũkĩ reduce? Nĩma nĩma, hau ha trust kũrĩ nginya kũndũ gwĩkagwo gĩthurano na mbirigũri iria twĩtaga marbles. Kũrĩ bũrũri mekaga atĩ akorwo ũrenda candidate, ũgekĩra marble cia green haha, marble cia yellow haha. Rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa nginya electronic, rĩu itũ nĩ yagĩire technology, EVID, BVR, KIEMS kit. Gũkũ twĩkaga gĩthurano kĩngĩ mawatho very complex, tũgacoka tũgathiĩ maũndũ ma technology namo rĩu, na nĩ trust deficit. Nĩ tũrĩenda hĩndĩ ĩmwe twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa trust deficit na itĩ ici andũ matige gũcikua na ũritũ. Ta rĩu tũraningĩra ũgathurwo rĩmwe, rĩrĩa rĩngĩ ũkaga gũthurwo na ũgaikara ũrĩ nomo ino ta andũ arĩa angĩ. Rĩu ithurano citũ rĩ, nĩ tũcitũmĩkĩte do or die. Mũndũ wa gũthurwo nĩ ta gũkua gũkua. Rĩu kaũndũ kau ga trust deficit, tondũ na BBI nĩ yaugĩte mũno ũhoro wa trust deficit, ĩgatũma gĩthurano kĩgĩe goro. Arabu rĩu technology ĩno, rĩmwe tũkagũra mbeca nyingĩ, ĩgacoka ĩkaga kũruta wĩra mũthenya wa gĩthurano. Rĩu kĩu kĩngĩ twarutire na BVR na EVID ĩrĩa ya trans, ya kĩrĩa ya ku identify kana ya gũtara nĩ ĩrĩa ya transmission ya Bomas ĩyo akĩmenya ĩgĩkĩnyitwo nĩ ĩrĩa ya Tuna West Wait. Rĩu rĩ, mathĩna maya mothe ma trust nĩ maratũma gĩthurano kĩgĩe goro, na technology iria tũrageria gwĩka ikagĩa goro mũno. Koguo ko no tũhote kwĩhoka, tondũ na ballot paper ũmenye o ũguo gũcicabithia Dubai, ta rĩu iria cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciekirwo nĩ Al Ghurair, akorwo nĩ Utimobo, kambuni icio ciothe, maũndũ macio, reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ angĩhota gũtara 1 2 3, ĩmwe igĩrĩ ithatũ, we nĩ wahota, ĩmwe igĩrĩ ithatũ, we nĩ wahotwo, inũka, we thiĩ wĩra ũkarute. Nĩguo kwenda tũrĩkinya handũ hau nĩgetha tũtige kũritũhia kĩthurano gitũ. Ũrona ta ateti mangĩka atĩa kũgirĩrĩria atĩ maũndũ maya mothe mahanĩkaga ma kwaga kũiguana kana lack of trust ĩyo ũrauga? Ciama, nĩ tũkwenda ciama citũ ithuĩ ithiĩ ikĩnyitaga hinya. Democracy ĩno itũ nĩ iregete kũnyita, ciama citũ nĩ irakua na ihenya. Kĩama na itirĩ kĩrĩa nĩ ta early child, nĩ ta ciana iria ikua between mwaka ũmwe na mĩaka 10. Ciama citũ itirĩ ona rĩu, tiga no ODM kĩna makĩria ya mĩaka 10. Ciama citũ nĩ irakua na ihenya, so nĩ tũkwenda ciama igũikaikara. Ta rĩu ũngĩrora South Africa, ANC Nĩ kĩama gĩikarĩte mũno. Gũkũ Tanzania CCM nĩ kĩama gĩikarĩte, Ghana NPP, NDC. Rĩu ona gũkũ nĩ tũkwenda mĩrengo ĩrĩ, ciama igĩrĩ. Ta rĩu ciama iria registered gũkũ Kenya nĩ ciama 70. Ũmenye rĩu ballot paper ya kĩrĩa nĩ ta kabuku gaka gothe, rĩu ĩkanyita candidate waku arĩ na gũkũ thutha, ũratigwo gũkũ kĩmwetha ko nĩ candidate erĩ, candidate X na candidate Y, ballot paper marĩtwa merĩ ka matatũ ka mana ka matano magĩthiĩ mũno. Rĩu maya maitũ, rĩu ciama 70 ingĩkiuga ciothe nĩ irathiĩ gĩthurano rĩ, ward MCA ballot, MCA ũgakora kũmwe kũrũgamĩte andũ 17 na nĩ gĩtĩ kĩmwe. Kũndũ kũngĩ MP, ta rĩu kũrĩ MP ya Kisii, andũ 33 marũgamĩte gĩtĩ kĩmwe. Ĩyo ti ballot tũrakĩnenehia. So nĩ gũkwenda siasa citũ cigĩe na mũbango, na siasa kaingĩ tũgĩe na ĩrĩa tũreta majority party na minority party, kĩama kĩrĩa kĩratongoria na kĩama kĩa opposition, na maybe andũ independent anini arĩa mangĩgĩkorwo mahatĩkĩtwo nĩ kĩama, na maybe twama tũnini, one or two three other small parties. No ciama ici tigakĩra 10, nigetha ona ballot paper akorwo nĩ gũkĩraiha ĩkĩgĩa marĩtwa 10. So maũndũ macio ma kũbanga ũteti witũ wa kĩama, macio nĩ maũndũ matongoria, na mĩrengo rĩu ĩrĩa tũkũbanga, coalitions iria tũkũbanga cia gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022. Ona ko no kũgĩe UDA, kana tũkiuge rĩu mwena wa Hustler na andũ aya angĩ a BBC, Building Bridges Coalition, Nĩ ũkorwo nao ũkĩnjĩra cio. makĩnyitane. Nĩ wona rĩu ũguo mũgagĩcindana andũ erĩ. Mũkauga Hustler tũgeka ũũ, ithuĩ tũgeka ũũ. Andũ rĩu nona acio nĩ candidate, akorwo nĩ governor, governor wa mwena ũyũ, governor wa mwena ũyũ, senator mwena ũyũ, senator mwena ũyũ, aya, na maybe independent ũngĩ ũmwe kana kĩama kĩngĩ kĩnini, PNU na ciama ingĩ ingĩkorwo ho, but no more than 10 parties. Na nĩ ndĩrenda tuge atĩrĩ, twarĩrĩrie ũhoro wa gũkũra. Nĩ wauga tũkũre ũhoro wĩgiĩ ciama, no ningĩ ona mbere tũkũrĩte kĩũteti, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa na wĩ wakiri, andũ arĩa mararũĩra iturwa ngũrani, mawatho marĩa makorwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩbuata nĩgetha makorwo atĩ magĩtĩkĩrio kũhũranĩra iturwa ici. Ndĩraririkana mwaka wa 2017 nĩ tuonire atĩ andũ 31 nĩ matwarirwo igoti-inĩ kana nĩ mathitangirwo, na erĩ ao makĩaga nginya kũhũranĩra iturwa ici. Nĩ mawatho marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩbuata nĩgetha makorwo atĩ mũico-inĩ nĩ magagĩkinya ballot-inĩ, ona ũngĩkorwo kwĩna ciama 70? Acha, ici ciama 70 nicio tukwamba tũrũe nacio. Na ona watho naguo no ũhote kũnina ciama iria igagĩthiĩ gĩthurano-inĩ na candidates magĩkorwo marĩ anini. No mawatho marĩa manene, wa mbere nĩ katiba. Maũndũ maingĩ maingĩ ma gĩthurano, na kũrĩ chapter ya representation, chapter ya IEBC, chapter icio ciothe, chapter ya judiciary, chapter ya devolution, katiba. So katiba, mũndũ wothe ũrathiĩ gĩthurano nginya akorwo ĩ katiba wega mũno. Kuma hau nĩ tũrĩ watho wa IEBC yenyewe, maũndũ marĩa IEBC ĩbataire gwĩka na marĩa ĩtabataire gwĩka. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrakena mũno commission itũ ũguo ĩraugire ndĩkoya list ĩtakinyĩtie two thirds gender rule. Atĩ andũ makĩrehe andũ arĩa mararũgama party candidates, ũkarehe atumia na athuri list-inĩ yaku. Na andũ nĩ maroria atĩ ballot, atĩ nomination ikaheanwo atĩ ũrĩa athuri maheagwo nomination noguo atumia makuheo nomination. So list ĩkorwo ĩ two thirds wa IEBC. Then nĩ kũrĩ watho wa elections, now the mother elections law, watho ũrĩa rĩu ũkugĩte ũrĩa IEBC ĩgweta election, ta rĩu ũguo ũrĩa maraheanire timeline, ũcio nĩ watho wa elections. Arabu nĩ tũrĩ watho wa electoral offences, mehia ma hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ kũrĩ watho wa ciama, Political Parties Act, tondũ ona ciama nacio nĩ irĩ code of conduct ũrĩa andũ mabataire gwĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Arabu rĩu twĩna watho ũyũ tũretaga wa election campaign financing, ũyũ rĩu ũracirĩrwo wa mbeca iria mũndũ angĩhũthĩra agĩthiĩ Hau gĩthurano. Hau muno muno, hau wauga ha campaign financing, no mũthĩ komĩtĩ ya watho nĩ yagũithia mendekithia kana itanya rĩa IEBC rĩa gũgathĩkĩra andũ arĩa othe marahũranĩra iturwa icio mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa campaign ciao. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Hau nĩ hatinathiĩ wega. Na mũno ta ithuĩ tũtetagĩra atimia na andũ ethĩ na andũ marĩ mawathe, women, youth and persons with disability. Ndũngĩkena, tondũ kũngĩaga limit, ite ici nĩ iragĩa goro mũno. Democracy itũ nĩ ta democracy ya kwendia, mũndũ ũrĩa wena mbeca akagũra gĩtĩ. Na nĩ rĩu rĩmwe mũndũ ũrĩa wĩna mbeca tiwe wĩna kĩoneki, tiwe wĩna ũruti wĩra, tiwe wĩna ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ gũkwenda kũgĩe na mbeca iria mũndũ angĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ campaign ĩngĩ, nĩgetha itĩ ici citũ itige gũkorwo irĩ itĩ cia kũgũrwo kana itĩ cia kwendio. So nĩ tũkuona nĩ magũthiĩ igoti-inĩ. Ke tuge wega wa watho rĩ, ta rĩu ona speaker ndakĩrĩ ara pronounce, matirĩ marathiĩ floor. Ningĩ no maũrehe kũringana rĩu noguo committee yauga, mũtineka 1 2 3, no mũgĩthiĩ mũgĩke rĩu ũguo committee ĩrenda mũgĩke, mũgĩcoke mũgĩũke committee rĩu mũkĩiguane wega. No nĩ gũkwenda kũgĩe watho ũcio nĩgetha gũkagĩa na limit ya igũrũ, na nĩ limit ĩyo ti limit ya thĩ. Gũkũ thĩ ona no ũthurwo nginya na ciringi 200,000 kana 300 kana ona mbeca nini, no rĩu no nginya Nginya kũgĩe na limit ya igũrũ, tondũ andũ aya amwe atongu ta ithuĩ atimia tũhatĩkagwo mũno hau ha mbeca. Nĩ atimia matikoragwo na mbeca we. Ona na ti kwĩyugithia, niĩ nĩ mama atimia, gũtirĩ mũtimia ũngĩ na milioni 50 cia kũgũra gĩtĩ, angĩamba kũgũra nyũmba kana kũgũra kĩndũ kĩngĩ more important. No rĩu athuri, ũgũkora nginya mũthuri ũrenda kũhũthĩra milioni 200, milioni 300, na nĩwe rĩu ũru wa hau ũmenye ta rĩu mũcara wa governor ona wa mĩaka ĩyo 5, ona ũkĩhe milioni 1 per month, nĩ milioni kĩ 60 harĩ mĩaka 5. Mũndũ wake hũthĩra milioni 200 rĩ, difference ĩno rĩ, akamĩruta kũ? Nĩwona rĩu corruption ĩkambĩrĩria. Na rĩu kwĩna very clear connection ya mbeca cia ũteti na corruption. Koguo nĩ ta kuga gĩtĩ gĩkĩ wagũra milioni 200 rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ũgacokia mbeca icio. Na ũgagĩcicokia atĩa? Githĩ ti maĩ? Githĩ ti ũgima wa mwĩrĩ? Githĩ ti bara? Koguo kaba itĩ ici gavana agathurwo na mbeca nini, nĩgetha oka mbeca ici citũ irĩ ho cia kũruta wĩra, ndagacihutie. Nĩ hakwenda watho ũcio ũkorwo ho, ona tũtirenda tũthiĩ gĩthurano tũtarĩ na watho ũcio wa election campaign financing. Koguo IEBC nĩ kũmenya ũrĩa gũgĩka nĩgetha watho ũcio wakĩruta wĩra 2022. Na hihi nĩ ũrona ta hena ũhinga kuma kũrĩa mbunge-inĩ? Tondũ rĩrĩ, IEBC nĩ yatabanĩtie mendekithia maya mwaka-inĩ wa 2016 July, ona date yarĩ 25, 25th July mwaka-inĩ wa 2016. Nĩ ũrona ta hena ũhinga atĩ nĩ ta kũrega mararega? Na ũngĩkorwo maũndũ maya nĩ marehetwo mbunge-inĩ tene, marare maracokio rĩngĩ thaa ici nĩkĩ? Twetereire nginya mwaka ũyũ nĩgetha tũrehe maũndũ maya mbunge-inĩ nĩkĩ? Ĩ, hau IEBC ndĩneka wega, tondũ nĩ ma rĩu ũguo nĩ yarehete mararehire. Maũndũ maya. No yarehe rĩ, kũrĩ ũrĩa yerirwo ĩthiĩ ĩke, rĩu nayo ĩrakĩrehe o hĩndĩ deadline. Na ithuĩ nĩ tũrĩ gathĩna kau mũno gũkũ Kenya. Ah, ga gwĩka maũndũ mũthenya wa mũico, atĩ ta rĩu voter registration ĩkĩhingwo rũciũ, andũ makarega kumĩra mweri mũgima, makaumĩra mũthenya wa mũico, last minute. We are a last minute community. Koguo IEBC nĩ yamba yeka last minute, no gũkũ ona mangĩrehe last minute, niĩ nĩ nguona ũhoro ũcio ũcokerwo mbunge. Tondũ onakorwo nĩ makĩrehete hĩndĩ ya 2016, matiakĩiguanire. Reke memenye ũrĩa magũthondeka. Nĩ twĩtaga na kĩwatho you can cure. IEBC nĩ thiĩ ĩkiue the election campaign finance regulations, tondũ arĩa marĩ mbunge rĩ, no makorwo matakwenda, tondũ rĩu no korwo nĩ magakĩ afford mbeca iria igũkĩendekana. No andũ aya marĩ nja marenda kũrũĩra itĩ, ta rĩu mũndũ mũnini ũrenda kũingĩra na mĩaka 30, 32, 31, kũngĩaga mbeca ici igĩtwo kĩrĩa limit, itĩ icio nĩ ikũritũha. Arabu rĩu nĩ ta kuga gĩtĩ kĩa gavana nĩ kĩa mũndũ ũrĩa mũtongu. Ĩ, ti mũndũ ũrĩa ũgũtũrutĩra wĩra, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. That is democracy itũ nĩ kũrĩa thĩna na ũruti wĩra ũrĩe thĩna. So nĩ wega o ũguo kuonekire nĩ katiba ĩno ya 2010. Ĩ, katiba ĩno nĩyo yugaga kũgĩe na campaign financing limits. Ona mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu America, kũrĩ mbeca iria ingĩhũthĩka gĩthurano-inĩ, na ũkauga nginya kũrĩa ũrutĩte mbeca icio. Na gĩthurano kaingĩ ona tiwe atĩ ũrute mbeca ciaku ũrĩ wiki, nĩ andũ arĩa marenda ũtongoria mwega, andũ marenda tũthondeke maĩ, maga sponsor candidate, kana andũ a biacara magoka maga sponsor candidate. No nginya kũgĩe limit, nĩgetha nake mũndũ ũmwe, ta rĩu ũmenye ũrĩa tũrathiĩ, ona mũndũ ũmwe no akĩgũre president. Ũguo IEBC ĩraugĩte 4.4 billion nĩcio tũngĩhũthĩra presidential campaign. Ũngĩaga gwĩkĩra limit ta ĩyo, rĩu nĩwona kũrĩ presidential candidate ũngĩhũthĩra 10 billion, andũ a business, kũrĩ business ũngĩhota kũgũra president kana agũre governor. Na nĩkĩo gũkwenda mũno mũno o ũguo katiba ya 2010 yugĩte. Na ũhoro ũyũ ndĩrona nginya twagũthiĩ igoti-inĩ, tũtigetĩkĩre gũthiĩ gĩthurano tũtarĩ na campaign financing limits, nĩgetha onawe ũngĩenda kũrũgama kwanyu unakuwa free. Ona niĩ ngarũgama. Na oho o tũgĩthiaga na mbere kwarĩria megiĩ meharĩria ma ithurano, nĩ ũgwetire ũhoro wĩgiĩ two third gender rule, na IEBC yugĩte atĩrĩrĩ, ndĩkoya list ya nomination ya ciama iria itagakorwo ikinyĩtie two third gender rule. Tũtirĩ twakinyia, na ona mbunge ya thaa ici ndĩkinyĩtie, ndĩrĩ na gĩcunjĩ kĩu kĩa ũiganania wa athuri na atumia na athuri mbunge-inĩ. Ũrona ta tũkũ achieve, kana nĩ ũrona ta tũgũkinyanĩria tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩroka? Nĩ tũkũ achieve, tondũ rĩu nĩ watho ũgũgĩkorwo ũkĩhũthĩka. Ta rĩu ona twagĩte gũkinyia nĩ tondũ wa atumia kwaga kũheo tigiti cia kĩama. So rĩu wĩrĩte ciama citũ cithiĩ cihe atimia tigiti o ũrĩa maheaga athuri. Ta rĩu gũkũ mwena wa baba, o ũrĩa baba aheaga Orengo na Anyang' Nyong'o tigiti, ahe nginya Gladys Wanga, ahe Millie, ahe andũ acio angĩ, arehe list ĩna athuri na kĩ na atimia. Mwena ũyũ witũ wa Jubilee onaguo the same. O ũrĩa kũngĩheo athuri tigiti, noguo atimia nao makũheo tigiti. Na nĩ ciama nĩ irĩ maũndũ maingĩ ciĩkaga. Nĩ ma nĩ kũrĩ nomination ĩyo ya primary, andũ magagĩthiĩ gĩthurano kĩa primary election. Na nĩ primary election ĩngĩkwo wega, ĩna nginya kĩrore, mũndũ akaikia kura rita rĩmwe na ballot njega, andũ aingĩ nĩ magũthurwo na atimia nĩ magũthurwo. Kĩrĩa gĩtũmaga atimia na yuthi mage gũthurwo hĩndĩ ya primary election nĩ nomination gwĩkwo ũru, na nomination kũiywo, na nomination kwaga waragania. So rĩu hau IEBC ĩkinyĩre o hau. Akorwo mũndũ ararũgamia andũ 40, ũgagĩka 2/3 ya andũ 40. Akorwo nĩ gavana 47, kĩama kĩrarũgamia magavana 47, gavana 16 ũkarehe marĩa atimia, nĩgetha ũtongoria ũkorwo ũrĩ wa athuri na wa atimia. Na nĩ nĩ harĩ nginya judgment ya igoti yugĩte gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 gĩtigathio gĩtarĩ na watho ũcio kũrũmĩrĩrwo. Andũ nĩ makũritũhĩrwo, no ũndũ ũyũ na devolution yarĩ ũritũ, devolution yarĩ goro. Kaunti ici 47 onacio citiokire raithi. Koguo ũguo kaunti 47 ciokire rĩ, nĩ tũtige gũthura mwena ũmwe wa katiba, tũkawĩka mwena ũrĩa wa atimia rĩ, tukanjia kũritũhĩrwo atĩ tũgwĩka atĩa. Ũrĩa twekire na devolution rĩ, nĩ twĩke ona mwena ũyũ wa 2/3. Ndĩ mũtumia, no ningĩ thĩna wa atumia kwaga gũkorwo ũteti-inĩ ũkoragwo hihi nĩ kwaga kũheo mĩeke, kana nĩ kwaga interest, kana nĩ kwaga resources kana mbeca iria mangĩthiĩ? Tondũ kaingĩ nĩ tuonaga either atumia matirenda, kana merĩtwo the place of woman, kana handũ ha atumia nĩ kũrĩa riko kana mawabici-inĩ mangĩ. Hihi gender kana commission yaku nĩ kĩ ĩreka gũtigĩrĩra atĩ atumia aingĩ nĩ meyumĩria nĩgetha maingĩre ũteti-inĩ? No wa mbere witũ ũrarĩ watho. Ta rĩu ũguo IEBC yauga ndĩkoya list ĩtakinyĩtie 2/3, rĩu atimia aingĩ nĩ makumĩra. Ona ciama nĩ igũthiĩ icarie atimia, na arĩa anini marokaga ũteti makaga kũheo tigiti, rĩu nĩ makũheo tigiti nĩ kĩama. No nĩ kũrĩ na itũmi iratũma atimia maremwo nĩ gũka ũtongoria na ũteti. Wa mbere nĩ kũgĩa na haro, violence. Nĩguo kwenda rĩu ithurano citũ ikorwo irĩ ithurano cia thayũ na itarĩ na irumi na itarĩ na ngahĩha na itarĩ na ngũĩ. Rĩu atimia aingĩ nĩ magũka. Wa kerĩ nĩ wĩra wa atimia naguo wĩtĩkĩrwo. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ mabũrũri marĩa maratongorio nĩ athuri na atimia. Gũtirĩ bũrũri ũratongorio nĩ gender ĩmwe ũhotaga gũkinyĩra mandĩkithia ma development ũrĩa ũngĩenda. Ta rĩu ona ũngĩrora cabinet ya president, ĩna atumia mũgwanja, na atimia acio nĩma nĩmoka na nĩmaruta wĩra, na nĩ tuona wĩra wao, acio mũgwanja president ahete. Rĩu Chief Justice nĩ arokire, Martha Koome. Andũ mathiĩ magĩtĩkagĩra atĩ mũtimia no arute wĩra. Ta rĩu Charity Ngilu, gavana wa kũrĩa, ũmenye nowe wĩna Kicotec, nena kambuni ĩngĩ arahingũrire ya maembe. Koguo andũ metĩkĩre atĩ atimia no marute wĩra, na atimia makĩyumĩria, andũ matigetigĩre. Gũtikagĩe ngũĩ, gũtikagĩe ngahĩha, no violence. Nomination cia kĩama cigekwo wega, free and fair nominations. Itĩ itikendio. Atimia nĩ makwĩyumĩria, tondũ atimia rĩu nĩ maratongoria university, atimia nĩ maratongoria kambuni, atimia nĩ maratongoria mĩciĩ. Na nĩ gũtuĩkaga ũteti no ta mũciĩ, o ũrĩa mũtimia atabaragĩra. Angĩkorwo nĩ tũkuaga mwana mĩeri 9, o ngoro ĩyo tũkuaga mwana nayo mĩeri 9 noyo ngoro tũrehaga gũkũ ũtongoria. Na kũrĩa kwĩna ũtongoria wa atimia na athuri, mabũrũri macio nĩ marakũra wega mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID, andũ maronire mbica njega mũno ya mabũrũri matongoretio nĩ atimia na mabũrũri matongoretio nĩ athuri. Mabũrũri mothe matongoretio nĩ atimia matongoretio nĩ Germany, kwa Angela Merkel, na New Zealand. Mabũrũri macio marũĩte na COVID wega mũno. Mabũrũri ma athuri, UK na US, ta rĩu President Trump athakire mũno na COVID, ona korwo nĩ mũtumia. Na ona rĩu America nakuo nĩ kũragĩire mũtumia wa mbere, deputy president kana vice president. Ona gũkũ nĩ gũkwenda mũndũ ũrĩa ũrarũgama president a-consider kũrũgama na mũtumia. Mũndũ ũrarũgama governor, akorwo governor nĩ mũthuri, woe opposite gender arĩ running mate. So nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya mũno na tũgĩthomithia atimia, tũkĩmatara maũndũ ma watho, ũrĩa mũndũ ebangaga nĩgetha akĩheo kura, ũrĩa mũndũ ekaga campaign, yendaga ũgĩkorwo na strategy, ũgĩkorwo na message. Akorwo rĩu ũrarũgama ta kũrĩa Nyĩrĩ, ũkiuge ũrĩa ũgeka na maĩ, ũrĩa ũgeka na kahũa, ũrĩa ũgeka na ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ irute wĩra, gũkorwo na ndawa. Ta rĩu gwitũ kwĩna inegene kidogo rĩa ndawa, ũmenye gũkinyĩra mbeca treasury nĩgetha ũkĩhote kũgũra ndawa. Ũngĩkorwo wĩna kĩoneki kĩega na mĩtaratara ya watho na ya IEBC nĩ ĩrũmĩrĩirwo, atimia na athuri nĩ magũkorwo magĩthurwo. Ke twarĩrĩrie chapter 6 ya constitution ya leadership na integrity, kana ũtongoria na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tuonaga kaingĩ honge iria ciĩhokeirwo gũthũrima arĩa mararũgama kana arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani, ndiũĩ nĩkĩ maũndũ tũgĩkinya kũrĩa mbere tuonaga atĩ andũ amwe marĩ na macira, andũ amwe matarĩ tũĩ marekondi mao matiarĩ mega rĩrĩa marĩ wabici-inĩ, mathiaga tũkamona atĩ nĩ macokire kũrũĩra iturwa. Nĩkĩ kĩhanĩkaga hau ũgatuĩka atĩ honge ici nĩ ta kũruta wĩra itarutaga wega, ĩ, kana nĩ ungumania ũkoragwo wĩingĩhĩte? Kĩtugio na ti ungumania, thĩna ũcio Kana umire o party. katiba. Na umire o katiba-inĩ, tondũ katiba yugĩte mũndũ ũrĩa ũngĩeherio ballot-inĩ nĩ ũrĩa ũrĩkĩtie. Cira wake nginya appeal. Rĩu ũrĩa andũ magĩkaga ti gũkĩaga kũrĩkia cira, ũgagĩtũra rĩu ũrĩ cira ndũrathira, ũgatũra cira-inĩ, cira ũgakĩnina mĩaka 10. So kaũndũ ka mbere tũkoretwo tũkĩenda, na nĩ wona karĩ BBI, nĩ macira maya ma corruption makaninwo na mĩeri 6, na mathiĩ mũno mwaka ũmwe, mũndũ akarĩkia cira, nĩgetha arĩa mena arĩa cira wao watuo na kĩhoto magakĩeherio ballot-inĩ. No rĩu gũtirĩ mũndũ ũrekaga cira wake ũtuo na kĩhoto. Rĩu ithuĩ wakiri, ũngĩandĩkwo nĩ mũndũ wĩna cira wa corruption, wĩra waku nĩ kũhakikisha cira ũcio ndũgathira. Kũrĩ nginya macira matũĩte igoti-inĩ mĩaka 17, mĩaka 20, ũgatua maciũria ta 500, twĩtaga interrogatories, ũgatũria cira riko. So macira macio mambe makorwo makĩrĩka na matigaikare. Ta rĩu ona Chief Justice ũyũ ũrokire, Chief Justice mũgeni, kaũndũ kamwe angĩka kega nĩ macira macio mothe marĩ igoti-inĩ marĩkio. Namo macira macio marĩka na mũndũ agatuĩrwo na agakĩonekana nĩ mena mahĩtia, mũndũ ũcio tabataire gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa mũingĩ rĩngĩ. No rĩu haha naho hangĩ nĩ ha ciama. Ciama nacio ciĩtĩkĩre kũrũgamia andũ atheru, tondũ kĩama no kĩone mbica yayo nĩ ĩrathũka na kũrũgamia andũ mena macira macio ma ungumania. Na tũgũkorwo tũkĩhoya mũno mũno mũno, ciama itikarũgamie andũ mena mathĩna ma ungumania, tondũ nĩma mũndũ wanakorwo na cira wa ungumania handũ hamwe nĩ ahũthĩire gũkorwo na cira wa ungumania handũ hangĩ. Na bũrũri no nginya ũrũe na ungumania, na mũndũ anyitwo na cira wa ungumania, ndũkauge atĩ wanyitwo nĩ tondũ wĩ wa mwena ũyũ kana mwena ũyũ wa ũteti. We rĩu wanyitwo nĩ cira, wethiĩ ũgetetere kũrĩa cira-inĩ, tiga gũtinda ũkĩgweta atĩ ndĩranyitwo. Ta rĩu ona kũroneka tarĩ kaũndũ mũndũ anyitwo agagĩteng'era na gakona karĩ ho, nĩgetha rĩu mũgakiuga atĩ ithuĩ tũranyitwo tondũ tũrĩ akona ĩno. Aca, bũrũri ũyũ wĩna ungumania, na nĩ ũru mũno andũ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Ta tondũ ndanakorwo ndĩ mũtongoria, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩha basarĩ ũrĩa wagĩrĩire wake domu kana ta ĩngĩ twakĩte Karima Boys na Gataragwa Girls, ũmĩake ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩu kĩu nĩ gĩthomo gĩa ciana. Akorwo nĩ maĩ, thondeka maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ, reke mbeca icio irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ we ona mũcara waku ũkĩrĩ mũrĩhe, ona ndiũĩ mbeca ingĩ cingĩ tũiyaga ikoragwo irĩ ciake. So andũ a ungumania, reke tũrũe nao. Bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca nyingĩ, no icio nini twĩ nacio kono tũcihũthĩre wega, tũngĩkinyũkia makinya maingĩ mũno ma ũkũria na andũ aitũ maikare wega. Basics, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna ũgima wa mwĩrĩ, kũndũ kwĩna gĩthomo, na kũndũ yuthi mena mawĩra. Ta rĩu ũmenye, corruption kĩndũ kĩmwe yambaga kũnyua nĩ mawĩra ma yuthi. Tondũ mbeca ici tũrathondeka maĩ nacio, mbeca ici ta rĩu ũgĩthondeka maĩ uge nĩ labor contract, kana ũthondeke bara uge nĩ labor contract, andũ acio othe yuthi maikaraga bara-inĩ ĩyo na maikaraga ruti ĩyo nĩo maheagwo mawĩra. Wakĩiya mbeca cia kũruta wĩra ũcio wothe, no andũ aitũ ũracokia na thutha. So gĩthurano gĩkĩ tũgũthiĩ, andũ nao makorwo marĩ macho, na mũndũ ndakauge mwizi wetu. Gũtirĩ mwizi wetu. Gũtirĩ icio nĩ thiũrĩ itarĩ na kũrĩa irĩ. Gũtirĩ mũici witũ. Mũici ũcio ndagũtirĩ kĩndũ agakũhe. In fact, mũici ũcio nĩ gũtũharia tũharia. Ta rĩu ũngĩiya mbeca cia maĩ, rĩu nĩ ithuĩ waharia, tũgũtũra gũkũ tũtarĩ maĩ, atumia aitũ magũtũra matahaga maĩ na mũtũngi nĩ tondũ wake mbeca iria ciarĩ cia maĩ nĩ ciaiywo. So gĩthurano gĩkĩ tũgũthiĩ, watho ũrũmĩrĩrwo, igoti rĩrute wĩra wa kũrĩkia macira, DCI, DPP, EACC. EACC marute wĩra wao na matigetigĩre, no nĩma matigakĩonere ĩ mwena ona ũmwe. Andũ a ungumania nĩ macario othe. Akorwo nĩ kaunti tũrarora corruption, nĩ tũrore ciothe, na Auditor General nake agĩthiĩ na mbere na gũtũhe riboti. Nao andũ manyita riboti ya Auditor General yugĩte atĩ governor ekire ekire ekire, reke ciũria icio igakorwo cia kũrio, na nĩ ũguo ti atĩ ũguo nĩ ũru, nĩ gũcaria ũigĩrĩrĩki na gũcaria atĩ mbeca cia mũingĩ ciringi na ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ciahũthĩka wega. Nao andũ arĩa matarĩ na thĩna, tondũ gũkĩrĩ na kaũndũ kau atĩ niĩ ndĩratwarwo cira-inĩ tondũ nĩ ndonerwo, igoti rĩgagũ clear, wa clear nĩ igoti, rĩu ũgagĩcoka ũrĩ mũndũ mũtheru. Reke kũgĩe na kĩhoto kũrĩa igoti-inĩ, no andũ tũgĩthiĩ election marore na tani hau nĩ hangenagia mũno, tondũ atumia aingĩ matikoragwo marĩ corrupt. Corruption ĩna athuri. Corruption ndĩkoragwo na Ĩyo ĩna na agenda. ũthiũ. Ĩna agenda ĩyo. Ndiũĩ kana ĩkoragwo na agenda hau hau, ndiũĩ. No ningĩ mheshimiwa, ndĩrerwo tũtirĩ na ndagĩka citũ nĩ ithirĩte, na nĩ njũĩ tuma twarĩrĩrie maũndũ maingĩ. No ningĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩenda kwĩra mwĩroreri kana mũndũ ũrahũranĩra gĩturwa o gĩothe, na tũkĩharĩria tũgĩthiĩ ithurano-inĩ, voter kana mũndũ ũrĩa athiaga gũcagũra akauga atĩ ũyũ nĩwe mũmbunge tũrenda, ũyũ nĩwe mũtongoria tũrenda, mwarĩrie. Reke tumere atiriri, wa mbere wa bũrũri witũ nĩ kũgĩa na gĩthurano gĩa thayũ. Mbere ya nũ kana nũ wathurwo, tũgĩe na gĩthurano kĩa thayũ na ĩrĩa tũreta transition ya kuma president wa kana nginya president wa gatano, na thayũ. So peaceful election, peaceful transition. Akorwo date ĩno ya August 9 2022 nĩ ĩgũcenjia, nĩ ũhoro wa igoti-inĩ, ũcio ti ũhoro wa mũndũ kuga. Otherwise katiba rĩu ũrĩa yugĩte nĩ August 9 2022. Andũ aitũ meharĩrie na mũndũ ndakae kuga ndagũthurana, tondũ waga gũthurana nĩguo gũtũma tũgĩe na atongoria arĩa matarĩ ega. Mũndũ wothe akĩige matharaita make, ballot, no ĩtagwo atĩa, voters card na kĩbandĩ. Tukiharĩrie gũthiĩ gũthura atongoria arĩa magũkorwo magĩtũtongoria mĩaka ĩyo ĩngĩ 5, na tũthure atongoria mena kĩoneki, tũthure atongoria mena ũigĩrĩrĩki, tũthure atongoria makwenda kũruta wĩra ũrĩa tũkwenda, na tũtikarore mbeca na tũtikarore kũringwo ngudianda ngudianda, tiga nayo. Na rĩu nĩgetha ndĩkie wega rĩ, reke tũkĩgeithie macambiki ma kũrĩa gwitũ mashabiki Nyĩrĩ. Mageithio. Macambiki a gwitũ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, tũmageithie othe, kũrĩ ũrĩa Ngigĩ ũrĩa wa Kenya itĩ maĩ matirĩ moneka no arang'ang'ana, tũmũgeithie, kũrĩ Njari Mbemba wa kũrĩa gwitũ Nyeri County, kũrĩ Mili, kũrĩ andũ a taxi, andũ acio othe, macambiki acio othe nĩtwamageithia. He mũndũ haha Na tũmere meharĩrie gũgĩthurana na mathurane wega na mathure atongoria ega. He mũndũ haha aretwo Jerry Bemba kana JB, aroria kana Nyokabi nĩ aracoka kũrũgama kũu kana akarũgama gĩturwa kĩrĩkũ. Ĩĩ, tondũ rĩu gĩthurano gĩtikĩrĩ kĩa rĩu na gĩtikĩrĩ kĩa rũciũ rĩ, reke nyambe nani ndĩbangabange, nĩ ngamera.